Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo kana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũke twaranĩrie ndereti ĩno, na nĩ ngwenda nyambe ndĩmũhe kanya gaka nĩguo mũkĩambe mũkĩgeithanie, tũcoke tũrike thĩinĩ wa ndereti. Tũkwambĩrĩrio haha. I mean, Bwana Kimani, sorry, nĩ ũndũ wa kamweke gaka ye na tũrung'ie ciĩgiĩ ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa maragĩthiĩ bũrũri-inĩ, na nĩ ndagĩcokia ngatho rĩngĩ tondũ ti rĩa mbere gũka gũkũ. Na ta kanda nĩ tũcokagia ngatho rĩrĩa tuona kamweke gaka nĩgetha tũhote kwĩra andũ aitũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũmaririkania nao itemi rĩrĩa magĩrĩirwo kũnyita thĩinĩ wa mbara ĩno, tondũ tugaga nĩ mbara tũrarũa nĩgetha tũmenyerere andũ aitũ na tuone bũrũri nĩ wathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Bwana Kagiri, kũhana atĩa kũrĩa Kiambu? Ah, Kiambu no heho, nĩ mweri wa 7 na nĩ ũrĩ kaheho, na nĩ ngũkiuga onani nĩ ngũkĩgeithia athikĩrĩria a Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na ngĩgeithie mũno andũ arĩa makĩndũmĩte gũkũ kuma kũrĩa onjoria a Kiambu, andũ arĩa mendagia njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku na arĩa othe makĩmĩnyuaga. Na njoke ningĩ ngĩgeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa arathikĩrĩria, na nĩgetha tũgĩe na tabarĩra njega twaranĩrie, tondũ tugaga ona Maathai na Gĩkũyũ mangĩaririe, ngwĩciria gũtingĩarĩ na mbara. Ĩĩ. Okay, karibuni sana, na o toguo ndakorwo ndageria kwarĩra mũthingi wa ndereti ya ihinda rĩrĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi, na mũthingi ũyũ ũmbĩtwo harĩ mũtaratara ũraumana na rũhonge rwa NACADA, mũtaratara ũrĩa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ ũrenda kuongerera hihi ihinda rĩrĩa andũ arĩa maranyua njohi mabatiĩ gũkorwo makinyĩtie mĩaka ĩigana atĩa, kuma mĩaka 18 gũthiĩ nginya mĩaka 21. Ngwĩciria hena maũndũ ta manana ũguo nĩ tũkũmamũrĩka na matanya mamo, na kana hihi nĩ magũgĩkorwo makĩguna andũ othe na njĩra ĩigananĩire. Twambĩrĩrie nawe we chairman kuma kũrĩa NACADA, mũndũ ũgwĩtwo Warũĩ, na no ambe ũtũcorere mbica nini ya nĩ maũndũ marĩkũ mũrendaga gũkinyanĩria na mũtaratara ũyũ, na hihi ũthondeketwo wambĩrĩrie kũrutithio wĩra rĩ, kana maũndũ ta macio ũguo. Thank you very much, Kimani. Nĩ ma kwĩna debate ĩno ya nyamũ tũreka tũreta the National Alcohol Control Policy na mendekithia marĩa yendekithĩtie. Wa mbere njuge tũtarĩrie hanini kuga no marĩ thirikari ĩngĩkambĩrĩria kũhĩtũkia watho, rũhonge hihi rũrĩa rũhutanĩtie na mawatho macio nĩ ruo rũheanaga mawoni mao, na nĩyo yũkaga ĩgatuĩka policy. Yatuĩka policy nĩ ĩtwaragwo cabinet nĩgetha cabinet mone kana nĩ ũndũ wagĩrĩire, na nĩho tũrakinyĩra cabinet ĩrahĩtũkia. The next thing now nĩ ũndũ wĩtagwo public participation, nĩgetha rĩu policy icio ituĩke either regulation korwo nĩ ikũhutia watho wĩho kana amendment kũrĩ watho ũrĩa wĩho. Na haha tũraria ũhoro wa mawatho marĩa merĩ kaingĩ NACADA ĩhũthagĩra, na nĩguo the National Alcoholic Drinks Control Act, na nĩguo watho wa njohi, na nĩguo andũ mũno metaga watho wa mũtutho, tondũ warehirwo mũno nĩ wasponsorirwo nĩ mheshimiwa Mũtutho. Na nĩ tũrĩ watho ũngĩ wĩtagwo the National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse, watho wa NACADA. So rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ atĩ thutha wa cabinet kũhĩtũkia, rĩu tũgũgĩthiĩ kũrĩ andũ, all stakeholders, nĩgetha nao tũigue mawoni mao. Koguo twambe tuge ti ũndũ ũhĩtũkĩtio atĩ nĩ ũkwambĩrĩria, watho ndũrutĩtwo, it's just a policy which has gone through the cabinet. Na hihi ngwete njuge hena maũndũ ũguo ũguo mũno, there are about eight issues iria ira-affectwo, na ũngĩnjĩtĩkĩra no ndĩcithathaũre nĩgetha tũkorwo twĩ tũkĩnyitanĩra. Ngwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ndikwenda twambe kũingĩra ciothe. Nĩguo nyambe njũrie mũndũ ũgwĩtwo Kagiri, mwona mwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo atĩ kwĩna matanya macio, toguo Warũĩ akiuga atĩ matiambĩtie kũhũthĩka no meho matanya ma kũhũthĩra policy ĩyo, mwamamũkĩrire atĩa? Reke tuge tũtiamamũkĩrire na njĩra njega, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: kuma oro mbere watho wa mbere wa mũtutho rĩrĩa wokire, NACADA nĩ yapucire mũno gũkorwo na watho ũcio wa mũtutho, na no warĩ na challenges ciaguo. Tũkĩingĩra ũndũ wa mbere, handũ ha gũthiĩ gwĩka control ya wendia wa njohi, mateng'ereire mbia. Koguo ũgũkora watho wa mũtutho kĩrĩa wekire, nĩ kwarĩ na act ĩrĩa yarĩ ya mbere ĩrĩa yetĩkagĩria andũ marĩhe license ya bar ciringi 1800. Ĩgacoka ĩgetĩkĩria mathaa ma mũthenya andũ makorwo makĩnyua njohi ta athuri, anake magagĩũkaga kũnyua njohi hwainĩ. Koguo policy iria ciekirwo rĩ, ndigwĩciria nĩ ciarĩ na public participation, kana hena watho wa international ũkoragwo ugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe kũngĩgakorwo na Kenya nĩ signatory thĩinĩ wa watho ũcio wa international, koguo tugaga meyandĩkithia mothe ma mawatho marĩa meho mangĩkorwo nĩ metĩkanĩrĩtio nĩ mabũrũri na Kenya ĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte thaĩri rĩ, mawatho macio nĩ mawatho ma Kenya onamo. Koguo nĩ haugĩte atĩrĩrĩ, kũngĩgakorwo hena thĩna gatagatĩ ka policy ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra na nĩ ĩrarũa na biacara, kĩndũ kĩa mbere kĩa bata nĩ kũreka biacara ĩthiĩ na mbere, arabu policy ĩyo ũrenda gwĩkĩra rĩ, yetherwo njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩmĩhotithia kũruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩrathiĩ na mbere. Tondũ mũgũnda wa thirikari nĩ mbeca iria cironeka harĩ biacara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe kũngĩkorwo atĩ thirikari ndĩkuona mbia, nĩ kuga bũrũri witũ ndũngĩthiĩ na mbere. NACADA nake, NACADA nayo wĩra wayo hamwe na ithuĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma mĩte mbara, tondũ twagĩrĩirwo ithuĩ na NACADA tũrute wĩra hamwe. Nĩ tũhe andũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩgetha manyue kĩndũ kĩega, tweherie umbuthĩ, andũ manyuage kĩndũ kĩrĩa gĩtheru kĩagĩrĩire. Rĩu tũkeherie mbara. Koguo nĩkĩo nyanjirie oro mbere na kuga, hatirĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makuhanĩrĩirie ta ithuĩ na NACADA. No rĩu tũkoraga NACADA yaikara mwena ũrĩa na ithuĩ mwena ũyũ twang'ethanĩra. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mbeca iria tũrĩrĩha cia license rĩ, ta rĩu icio ciongereirwo kuma 1,800 nginya 50,000 rĩ, cirĩthiĩ o kũrĩ maũndũ, nĩ ngũcoka ndĩmathathaũre marĩa manjĩrĩirio nĩ NACADA, marĩa tũtacokete kuona magĩkinyithio makinya ma kũhakikisha atĩ mbeca icio nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Alright. Tũtanaingĩra maũndũ-inĩ marĩa hihi me, maũndũ mo menyewe rĩ, no nyende kwamba kũigua woni waku ĩgemainie na maũndũ macio mario nĩ Bwana Kagiri. Wa mbere nĩ mwekire public participation na mwakuruhanirie a ũũ, na wa kerĩ ngwatanĩro yanyu na andũ arĩa mendagia njohi genuine, andũ arĩa me biacara-inĩ genuine ĩkoragwo ĩhana atĩa? Thank you, na nĩ wega nĩgetha na niĩ thathaũre mĩario ĩyo Kagiri agweta, na nyambe nũnge hanini tondũ it's good we deal with facts, atĩ wa mbere ithuĩ tũtikoragwo na mbara na the industry, endia njohi, arugi a njohi na andũ arĩa angĩ. Our focus as NACADA is tũrenda njohi na indo iria ingĩ irendio iria ihĩtũkĩtio nĩ watho wa Kenya, tondũ njohi Kenya ti irigo na nĩkĩo maheagwo licenses, no nĩ tugaga no nginya mendie indo iria hĩtũkie, njohi ĩrĩa hĩtũkie, na nĩkĩo NACADA kũrora wagĩrĩru wa indo icio tũrutaga wĩra na ikundi ingĩ cia thirikari iria wĩra wacio nĩ ũcio, na mũno tũrutaga wĩra ũcio na KEBS na KRA na andũ metagwo Anti-Counterfeit Authority, na rĩu andũ a health nĩ tũgĩkoragwo nao. Njoke thathaũre njuge ũguo arauga ũhoro wa complain ya license, rĩrĩa gatiba ĩno njerũ yokire, wĩra wa kũheana marũa ma njohi wathire kũrĩ county governments. Today NACADA tũtiheanaga license ya njohi in whatever way. Ĩrĩa tũraheana no mũndũ ũrarehe kuma na nja, international, meaning we only deal with the importers. No rĩu aya roko na nĩo ĩrĩa tũkoragwo gũkũ, arĩa maheagwo license ya kwendia irabu, mĩkawa, manufacturing nĩ county governments. Koguo nĩ wega hau theri nĩgetha Kagiri amenye complain ĩyo ti ya NACADA, yagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩ county government. Na nĩho ũkuona county government ina different rates cia licenses. Wathiĩ Kiambu harĩ mbeca iria metagio, wathiĩ Nyĩrĩ harĩ iria metagio, wathiĩ Gĩthumo harĩ iria metagio, tondũ ũcio nĩ watho ũhĩtũkagio nĩ county governments in their assemblies. Koguo hau ndingĩhota gũgĩcokia. Na nĩkĩo ũrona mbere ĩyo we used to be the one licensing, na tondũ NACADA tũtiahotaga gũkorwo guothe rĩ, twahũthagĩra maobici ma mandithi mĩaka ĩyo ya tene, na Kagiri nĩoĩ ũguo. Koguo hau hakuga license ciongereirwo, public participation ĩrĩa yekirwo, hau ndingĩcokia tondũ ũcio nĩ wĩra wa county government. Nginya public participation nĩ county? Ciothe nĩ county. You know it is a law which went through the legal process through the county assembly. Na nĩkĩo ũrona every county ina different rates cia license. Kiambu mena yao, Kirinyaga mena yao na kũrĩa kũngĩ. No public participation ya maũndũ maya, policy ĩno njerũ? Hihi policy twambĩrĩrie kwaria. Ndario, I'm responding ũguo arauga ũhoro wa licenses. Now coming to the policy, if we can get into that, nĩ atĩ policy ĩno ũrĩa ũrauga ĩna a number of recommendations, na ĩrĩa ĩrehete rugarĩ kana ĩtũmĩte gĩcinga kĩhiũhe ngwatĩro nĩyo ya gũcenjia mĩaka ya andũ kuona kwenderio njohi kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 21. Na hihi no ũrie What is the background, kana nĩkĩ tũrendithĩrĩria ũndũ ũcio, tondũ no mendithĩrĩria nginya rĩu tũrauga matirĩ maratuĩka matirĩ watho. Maratuĩka watho. Na wa mbere, na nĩ wega Kagiri nĩ aria ũhoro wa international laws and policies, o harĩa Kenya ĩrĩ signatory, nĩ atĩ gĩkundi gĩa thĩ kĩrĩa gĩtagwo World Health Organization, ĩrĩa ĩroraga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ othe thĩinĩ wa thĩ, it has actually recommended that alcohol consumption iria rigo itwarwo mĩaka 25, leave alone 21. Na nĩkĩ? Nĩ ũndũ research nĩ yonanĩtie atĩ gũkũra kwa brain kana hakiri cia mũndũ igimaraga between 21 and 25 years. Nĩ kuga hakiri cia mũndũ igimaraga kana ikũraga igatuĩka nĩ ya mature kuma mĩaka 21 nginya 25, tondũ nĩ ũkĩona andũ matigĩkoraga ũndũ ũmwe, nĩkĩo hena difference. So rũhonge rũu rwa health thĩ yothe rũra recommend thirikari ciothe ciongerere age ĩkinye 25. Na ũngĩthiĩ actually, ona ũngĩrora, no ĩke research yaku, most countries in Europe and Americas, they are moved age to 21 to 25 years. So na ithuĩ Kenya tũgakiuga atĩrĩ, tondũ nĩ tũrona thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ, we can go that direction. Number two nĩ atĩ Kimani na kanda nĩ twĩka research ĩtagwo National ADA Survey, alcohol and Drug Abuse Survey, twekire 2022 na tũmĩka thutha wa mĩaka 5, koguo rĩu nĩ tũrahereria gwĩka ĩngĩ. Tũronire ũndũ wa kũmakania mũno atĩ njohi rĩu ciana citũ irambiria kũnyua njohi rĩ cia mĩaka 7, 7 years. 7 years tũraria nĩ mwana wa kĩ? Nĩ mwana wa grade 2. Grade 1, grade 2, depending. Na rĩu no tondũ no tũrakiuga ũhoro wa future na na rũciũ. Rĩngĩ nĩ kĩ ũthuthuria wonanirie nĩ kĩ? What is the Gĩtũmi, itũmi nĩ nyingĩ, no kĩrĩa kĩmwe tuonete nĩ kĩndũ twĩtaga accessibility, kana njohi gũkorwo ĩkuo everywhere. Neyo ĩna factor ingĩ nyingĩ, tondũ maũndũ maya nĩ manyitanĩte. There are a lot of intrication ĩ makanyita, it's like a web. Na ũndũ ũrĩa tuonire wa mbere nĩ atĩ counties ciaheo wĩra wa kũheana marũa ma njohi, counties nyingĩ Kenya ciatuire nĩ njĩra ya kũngania mbeca, revenue. Na kĩo ũraigua ta rĩu Kagiri nĩ complain atĩ license nĩ ciongereirwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Magĩcoka makĩhingũra, makĩheana license nyingĩ mũno mũno mũno. Meaning, na nĩho tũgũka ũhoro ona wa mbaa gũkorwo mĩciĩ-inĩ na macukuru-inĩ, mwana arauma cukuru, hau nja hena kiosk, hena wine and spirit. Naho tũgakora hena factors ingĩ, na tugire rĩu twarie ma nĩgetha harĩa hena thĩna tũthondeke. Reke twambe tũtige gũkinya hau ha cukuru zoning. Nĩguo nyambe njũrie Kagiri atĩrĩrĩ, bwana Kagiri, rĩrĩa gwatuĩka kwĩna rĩendekithia rĩu rĩa kuongerera mĩaka 18 nginya mĩaka 21, na ũkoretwo sector-inĩ ya wendia wa njohi, anyiti itemi amwe kana andũ amwe makauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ikinya ta rĩu nĩ rĩgũtacũkio rĩaya gũtũma ona wongerereku wa njohi cia ibango ici citakinyanĩirie ikĩro wongerereke mũno. No wĩtĩkanĩrie na rĩciria ta rĩu? Itanamba gũcokia kĩũria kĩu, reke njoke thutha hanini nĩgetha nũnge, tondũ tũngĩthiĩ na njĩra tũtekũrũnga maũndũ marĩa mekugĩtwo nĩ tũgũte mũthikĩrĩria. Ngĩaria ũhoro wa license kuongererwo, citiongereirwo nĩ county government. Watho wa NACADA woka wa mbere, Alcoholic Act ya 2010, nĩyo yongereire marĩhi ma njohi. Koguo county government moereire 2013, rĩrĩa already watho wa NACADA wahaicĩtie kuma 1800 nginya ũcio wĩtagwo mũtutho law nginya 50,000. Na watuĩkire effective 2010. Wanjirie 2010, nayo county yokire 2013, na ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ andũ a mbere gũthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa watho ũcio. Koguo rĩ, ndĩraria kĩndũ ndĩramenya. Then counties harĩa cioereire, na nĩho rĩu nake aingĩrĩra rĩ, na nĩeka wega nĩ ũndũ wa gũthathaũra ũhoro ũcio, atĩ counties nĩ harĩ kĩbungu namba 209 gĩa gatiba ya Kenya kiugĩte county may impose property rates, entertainment tax, any other tax allowed by a national legislation or fees for services delivered. Koguo rĩ, counties ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhia tax ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ national legislation. County nĩ kĩĩ ciĩkĩte rĩu? Citirahũthĩra national policy kana national legislation nĩgetha marĩhie magoti. Maronire kĩndũ mareta own source revenue, manjie kuongerera marĩhi nginya marĩa mekĩrĩtwo nĩ NACADA, marĩa me watho-inĩ wa act ya 2010, manjie kũrĩhia makĩria kĩrĩa gĩ mũgarũ na gatiba. Hau tũnyitanĩre, hau nĩ twatwarana hamwe. No wanjĩtie kĩ? Kĩndũ kĩa mbere gĩa kũhaicia marĩhi kĩanjĩtie na watho wa 2010 wa Mututho, na ũgĩtuĩka so unpopular, na ũgĩtũma nginya Mututho atige gũtuĩka popular, tondũ andũ nĩ maiguire nĩ mahatĩrĩrĩka. Kĩndũ gĩkĩ ũrenda gũ control na kũnina rĩ, ndũngĩcoka ningĩ ũkĩhaicie thogora. Wagĩrĩirwo nĩ gwetha ũrĩa angĩkorwo policy yaku hasa nĩ gũteithia rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmĩtua ningĩ nĩ wamĩtua biacara. Koguo hau nĩ haingĩrire biacara. Twĩcirĩtie irabu nĩ ikũnyiha nĩ ũrĩa ciarĩhio goro rĩ, cikĩongerereka. Reke tũke ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ũrĩa wacoka kũgwetwo. Research citũ nyingĩ iria cirekwo rĩ, na nĩ agweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo public participation, na niĩ ndigwĩciria Kenya nĩ kũrĩ gwĩkwo public participation kũringana na watho ũrĩa thomete, tondũ hutie ũhoro wa gatiba ga tene na gatiba gaka kerũ, na njuge tũtiatahĩkirio karĩa ga tene nĩgetha tũingĩre gaka kerũ. Gatiba karĩa ga tene rĩ, sovereign power ya vestĩtwo kwĩ president section 23 na parliament section 30. Gatiba gaka kerũ rĩ, gakĩeheria sovereign power kũrĩ executive, tondũ ta rĩu judiciary yarĩ appendage ya executive, gakĩeheria gakĩnengera mũraia. So sovereign power now belongs to the people, ĩrĩa thirikari ĩtarĩ yetĩkĩra kũrekereria, executive ndĩrĩ yetĩkĩra kũrekereria, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtiatahĩkirio gatiba karĩa gakũrũ, nĩgetha tũingĩre karĩa kĩ karĩa kerũ. Wona yarehe sovereign power kũrĩ andũ rĩ, policies ciagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ andũ aya, nĩgetha twĩre na kada haha nĩho tũrahatĩrĩrĩka rĩu rĩ, anjai gũtũthondekera. I'll question, ta rĩu kwĩrwo nĩ kũrekwo research, na niĩ tina ũru kĩrĩa kĩratũma question, tondũ research ĩno rĩ, tondũ nĩ twerwo nĩ kũrekirwo research, nũ ũrekirwo, nũ ũrekire research, arekire na njĩra ĩrĩkũ, nĩ maigĩrĩra marĩkũ marahũthĩkire? Hihi rĩ, tũgũkorwo nĩ article 31 ningĩ ya constitution tũka twa infringe, twanjia kũingĩra thimũ-inĩ cia andũ kũrora kana ta rĩu ĩmwe haha yandĩkithĩtio, nĩ ngũcoka ndĩmĩarĩrĩrie, atĩ nĩ tũraingĩra thimũ-inĩ cia andũ kũmenya nũ ũretia order. Wamenya atĩa nĩ aretia? Wagera njĩra ĩrĩkũ? Koguo no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa research citũ rĩ, nĩ tũgerire watho-inĩ? Maybe I can Na do a njoke njuge rejoinder. Atĩrĩrĩ, haha gũtirĩ hĩndĩ ũngĩarĩrĩria andũ arĩa ũtakwarĩrĩria andũ arĩa maratuĩka affected mokĩte haha thĩinĩ wa metha. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka affected nĩ ũndũ wa mawatho maya. Njũrie wega atĩrĩrĩ, nĩ rĩ tũrĩ twetwo nĩ nakanda tũke ithuĩ nĩ tũmandĩkagĩra marũa tũkamera haha hena gathĩna. Ta rĩu hena njohi twarutire 20 2000 2015, tũkiuga ĩtwarwo government chemist ĩgathimwo, tondũ mũndũ aranyua gacuba akagwa, akagwa na nĩ kahĩtũkie. Tũkĩũrania nĩkĩ kĩratũma agwe, tũkĩruta njohi, tũkĩrana andũ a irabu a Kiambu nĩ tũneane cuba cigana ũna cithiĩ cigathimwo ĩ, tũrore kana nĩ njega. To date, that was 2015, to date tũtirĩ tuona results. Amba ũnyitĩrĩre oro hau ũguo, bwana Kagiri, tondũ nĩ tũrenda kwamba gũikĩria oro hanini. Tũgĩcokereria nĩ ndaigua ciũria ta ithatũ inya ũguo bwana Kagiri aroria cia research ĩno yekirwo atĩa nĩguo maũndũ maya makinyanĩre. Bwana Mwai nĩ egũkorwo wa rũĩ nĩ egũkorwo agĩtũthathaũrĩra. Twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme.